Ruhongero NTSA nirwerega kuruta ndumiriri ya kuga ati mitino ya farafara ni nyihite mwaka uyu kiringithania na mwaka muthiru. Yondu wa uguo marihi maria kambuni cia insurance cirehagia ni magwite. Kiama kia ene matatoru ni kiroria kambuni cia insurance cigoithia thogora handu ha kuongerera. Na rĩu increase ino marenda gwika ni ya between 30 to 15%. Na tukona ni unfair ni tondu accidents kana mitino ya farafara ni nyihite muno kuma twambiriria gukorwo tukioperate na SACCOS na kambuni. Na kuringana na NTSA ni maratuhete status na tukona kweri accidents ni ithiete thi kana mitino ya farafara ni nyihite. Kambuni icio ithatu cia insurance mahete ene matatu nginya mweri imwe mweri turorete makorwo marihite nyongerera icio. Kwega ati makambuni matatu na igire muno nicio irenda kuongerera rate ya premium ya insurance ya ngari and more so cia matatu cia private na rene ni ihinda riuru ya kuongerera insurance premium. Uu ni kuga ati kungiaga wiguithanio gatagati-ini ga kambuni cia insurance na ene matatu Mukenya nio kuongererwo marihi ma ngari. Gutiri na mbia na andu ni maratangika muno andu aria marauka taoni na aria maracoka estate kana aria maracoka gicagi ni aria mena maundu ma gwika mundu ndari na undu wa gwika ndarauka koguo andu makanyiha. Arũgamĩrĩri aya matatũ marauga gĩcunjĩ kĩa 30 kuuma 15 icio nĩ mbeca nyingĩ rĩu kwaga wĩiguithanio mekũrora igoti-inĩ. Tũrahoya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta o ũrĩa araingĩrĩire industry ya bengi maranyihia hihia percentage ona ithuĩ oke to the rescue ya mwananchi. Ona thengia wa rũhonge rwa NTSA kuga atĩ mĩtino ya barabara nĩ ĩnyihanyihĩte gwa gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana. Rĩu ene matatũ na arĩa marũgamĩrĩire matatũ nĩ maroria thirikari ĩmateithie kuona atĩ kambuni cia insurance nĩ iramarĩhia ũrĩa gũtagĩrĩire. Ngiribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kimani.